So thank you very much. Thank you mũno nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Tũgĩcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ nginya wa kwamba gũtũhe ũgima wa mwĩrĩ na akahe kĩheo kĩu gĩa gũkorwo ndĩ muoyo mũthenya wa ũmũthĩ. Twĩna ũkũngũĩri mũnene mũno wa kĩheo gĩa Karwĩmbo Mũkũrinũ o kũrĩa Nyĩrĩ mweri ĩmwe mweri wa kenda mwaka ũyũ tũrĩ. Gũgakorwo kũrĩ Sunday, tũkambĩrĩria thaa inya cia rũcinĩ. Tũkorwo na entertainment nene mũno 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 o nginya thinacara cia hwainĩ. Ũguo ngenda gũgwĩta we ũke mũthenya ũcio, ũke tũkũngũĩre, ũke tũtinde tũgĩcokeria Ngai ngatho, ũke tũkorwo tũgĩkenanĩra, tũthũngũthe mũthenya ũcio, tũkorwo twĩna mathekania, twĩna comedy, twĩna mĩthako ya ngerekano, twĩna rwĩmbo, na nĩgetha tũkenerere Ngai ũcio ũkoretwo anginyĩtie hau. Nĩ tũgakorwo na aini aingĩ mũno, aini a gospel, amwe nĩ makonibamĩte, acio angĩ marathiĩ o na mbere na gũ confirm tondũ twĩna ciumia ithatũ na kĩndũ ũguo tũgĩgakinya mũthenya ũcio wa igongona. So amwe nĩ makonfamĩte, arĩa angĩ marathiĩ o magĩkonfamaga. Twĩna aini a nyĩmbo cia mũthũngũtho, nao nĩ makonfamĩte, arĩa angĩ nĩ marathiĩ o magĩkonfamaga. No aini othe ta 99% nĩ arĩa makonfamĩte nĩ magakorwo kuo. Akorwo nĩ aini a nyĩmbo cia kĩgoco, tũrĩ na Shiro wa GP, tũrĩ na Mũigai wa Njoroge, Tũrĩ na mũndũ ũgwĩtwo Ben Gĩthae nĩ agakorwo kuo, Sir James, Regina, aini acio othe nĩ tũgakorwo nao kũu. Nĩ tũgakorwo na aini a nyĩmbo cia mũthũngũtho, nĩ tũgakorwo na Samido, tũgakorwo na Waithaka wa Jane, Jose Gatutura, Tony Young, Mike Rũa, ona amwe ona ndiramaririkana nĩ aingĩ mũno. Poster nĩ ngũkorwo ngĩmũnengereria kahinda gatarĩ coho tũkĩrĩkia no gũkorwo tũgũkorwo tũkĩ release poster. Aini nĩ aingĩ mũno, athekania othe mekuo, amemerekia mekuo, na nĩ gũkũngũĩra kĩheo na gũcokeria Ngai ngatho mũthenya ũcio wa mweri ĩmwe mweri wa kenda mwaka ũyũ tũrĩ. Tũgakorwo kũrĩa Nyĩrĩ taũni Kamũkũnji Stadium ĩrĩ Nyĩrĩ taũni thĩinĩ nĩkuo tũgakorwo. So asante sana, karibuni mũke tũkene mũthenya ũcio. Reke njuge gũcoka Nyĩrĩ na gũthiĩ gũkũngũĩra kĩheo, niĩ ndĩ mũndũ wa ngũbia nyingĩ. Nyambe ndĩtambũrũkie wega, niĩ njiarĩirwo itũra rĩtagwo Kagonye, ngathomera Kagonye Nursery School. Ngathomera Kagonye Primary School, ngathomera Kagonye Day Secondary School, ngacoka ngathiĩ gũthiĩ na mbere na mathomo kũndũ gwĩtagwo Migori Teachers College in Nyanza, ũguo ndĩ mwarimũ professionally, ngacoka ngacoka gũthomithia o kũu Kagonye Primary School, ngathomithia kũu mĩaka ĩtano, ngauma hau ngathiĩ cukuru ĩtagwo Gĩtathi-inĩ Primary School, ngathomithia kũu mĩaka ndingĩririkana kana nĩ ĩtatũ kana nĩ ĩna, ngacoka ngauma hau ngathiĩ cukuru ĩtagwo Tetu Boys, nakuo rĩu kũu nĩkuo ndagĩtigĩire wĩra wa warimũ, ngĩamba ngĩingĩra biacara-inĩ kidogo, ngĩcoka ngĩthiĩ ngĩtuĩka principal wa thukuru ĩtagwo Kasarani Group of Schools. So ndĩna gĩtũmi gĩa gũcokia ngatho tondũ hau nĩho ndambĩrĩirie wĩra wa comedy. Ngĩingĩra show ĩtagwo Churchill Show, ngĩkorwo ndĩ mũthekania kũu, then ngĩcoka ngĩkĩingĩra Royal Media Services, ngĩambĩrĩria kũruta wĩra na Inooro hana ta mũmemerekia. Na ũkĩruta wĩra na Inooro nĩ kuga biũ hakĩrĩ na kĩndũ ũ achieve ĩte. So andũ a Nyĩrĩ inyuĩ mũkĩona mũmemerekia kana mũthekania, andũ a Nyĩrĩ marona mwarimũ ũ achieve ĩte agagĩthiĩ to another level. So rĩu nĩ ndĩrenda tũkũngũĩre maũndũ macio mothe tondũ ona rĩrĩa ndarĩ mwarimũ, ndarĩ o mwarimũ wakĩrĩ o successful mũno, ndathomithagia science na nĩ ndagĩthomithagio wega na ndarĩ mwarimũ wa sports na ndakoragwo ndĩ overall coach wa Central Province gũtwara ciana nationals. Nĩ ndatwaraga arutwo nationals na ndiakĩagirio kuoya gĩkombe kĩa nationals thĩinĩ wa primary school levels. So twĩna maũndũ maingĩ mũno ma gũcokeria Ngai ngatho, ngona ndirĩ ndacoka mũthenya ona ũmwe na mũciĩ ũgĩthiĩ kwĩra Ngai thengiũ. So tũrakũngũĩra maũndũ macio mothe, ti ũndũ ũmwe specifically. Ũhoro wa kũrera iheo nĩ ũndũ ũngenagia mũno tondũ niĩ driving force yakwa ĩkoragwo ĩrĩ success. Kana nĩ success yakwa, kana nĩ success ya mũndũ ũngĩ, nĩ njiguaga ngĩkena mũno. Ũguo hĩndĩ ĩrĩa hoka kĩheo tũkona nĩ kĩauma harĩa kĩrarĩ, gĩgathiĩ hau hangĩ, niĩ nĩ njiguaga ngenete mũno mũno mũno. So ndirĩ hĩndĩ ingĩaga gũkorwo ngĩrera kĩheo, ona nĩ hĩndĩ ngũkorwo ngĩkĩrĩrĩria mũno. Kĩheo kĩrĩa gĩothe ndĩcemanagia nakĩo, kĩu no nginya ndere. Na tondũ ndingĩhota kũrera ndĩ nyiki, ona gũtirĩ kĩheo ingĩ claim njuge atĩ haha ndarĩ nyiki ngĩrera kĩheo gĩkĩ. Nĩ kũ identify gĩkoywo, tũkanyitithania talent na skill, mũndũ ũngĩhota gwĩkĩra skill yake harĩ talent, mũndũ ũcio tũkona nĩ athiĩ to another level. Ũguo nĩ hĩndĩ ngũkĩrĩrĩria makĩria, ona mũthenya ũcio tũngĩkona kĩheo tũkũrera, kana mũndũ ũngĩkorwo ena kĩheo arenda tũkarera mũthenya ũcio, no gũka agũka atwĩre nĩgetha tũkorwo tũkĩnyitanĩra hamwe. Asante sana. Rwĩmbo nĩ wabanga gũkorwo ũgĩcoka Churchill kuona nĩ ĩracokereirio? Ah, Churchill Show nĩ ĩcokete na nĩ ngũkorwo ngĩ take that opportunity ya gũcoka Churchill Show. Eh, ũcio kũu nĩ mũciĩ na ndũngĩhota mũndũ ndangĩhota kuma na kwao mũciĩ atĩ atuĩke nĩ athiĩ kũndũ kũngĩ. Ona ũngĩthiĩ ũrũre ũrũre ũrũre, mũndũ acokaga o mũciĩ. Whether on screen or behind the scenes, Churchill huko ni nyumbani bado niko. Eh. Eh, thutha ũyũ nĩtũrona mũkĩrutithania wĩra na Joy wa Macharia na maita maingĩ nĩ marĩa hihi wanarutithania na andũ aingĩ hihi vibe yaku na Joy wa Macharia ĩkoretwo ĩhana atĩa? Vibe yakwa na Joy wa Macharia nĩ njega mũno tondũ Joy wa Macharia nĩ akoragwo arĩ na energy arĩ wĩra-inĩ na in herself apart from gũkorwo atĩ nĩ mũmemerekia nake no mũndũ ũkĩrĩ na kĩheo gĩake thĩinĩ wa art, so nĩ tũrahota gũ combine art itũ. Niĩ art yakwa nĩ ya comedy, nake art yake nĩ ya music, tũka combine art ĩyo tũkarehe show njega mũno thĩinĩ wa Inooro ĩtagwo Shua Shua. So wĩra nĩ mwega mũno kũrĩa kwa Inooro. Karũngũ, kũrĩ andũ marakwĩrorera live na no twende kũmenya hihi mũndũ angĩenda gũgũ support gũtabania igongona rĩu angĩhota gũgũkinyĩra atĩa? Namba yakwa nĩ ngũkorwo ngĩmĩ release thĩinĩ wa social media ciothe, no namba yakwa ya thimũ na yakwa ndĩrĩ manager. Na surprisingly niĩ ndikoragwo na manager. I am my own manager. So wahũra namba ĩyo nĩ niĩ ũkũnyita. Namba yakwa nĩ 0720 311 695. 0720 311 695. Ũngĩhũra namba ĩyo nĩ ũkũnyita na no nyende nginya kũngĩkorwo kwĩna corporate entities mangĩenda mũthenya ũcio gũpatina naniĩ, tondũ nĩ event nene tũrabanga ĩyo ya first of September, nĩ ĩkagucĩrĩria andũ makĩria ma 6,000, 7,000. Target itũ nĩ from 6 to 7000. So mũndũ ũngĩenda hihi gũkorwo nwende gũka tũkorwo tũrĩ in partnership, already kũrĩ mokĩte, na kũngĩkorwo kũrĩ angĩ marenda gũka no moke tũpatine na mũthenya ũcio tũkorwo tũkĩrutithania wĩra hamwe nĩ ũndũ wa gũkinyĩra mũndũ ũngĩenda gũkinyĩra clients ake no oke tũpatine na tũrute wĩra hamwe mũthenya ũcio. 0720 311 695. Karwĩmbo, nĩ tũkuonaga event-inĩ nyingĩ cia aini na mostly irabu-inĩ. First of all, thiriti yaku na aini nĩ ĩrĩkũ? Na rĩngĩ nĩ ũhũragwo mbara nĩ gũthiĩ rĩngĩ gũtabania magongona irabu-inĩ? Reke njuge gũthiĩ kĩrabu rĩ na gũtabania igongona ti kũhoya mũhianano. Na niĩ ndikoragwo na thĩna na arĩa mekagĩra event irabu-inĩ, kĩrĩa njĩkaga nĩ kũma support. Niĩ event ona ĩngĩkorwo ĩrĩ ngurumo cia rũĩ kana ĩrĩ kĩrĩma igũrũ, bata nĩ ũrabatara support yakwa, niĩ ngũthiĩ hau ũrambatara. Ũhoro wa gũthiĩ kĩrabu-inĩ ndirĩ ndona hena problem. Problem nene rĩ nĩ after wathiĩ kĩrabu-inĩ rĩ weka atĩa? After wathiĩ kũu bar rĩ weka atĩa? Event yaku wamĩtwara bar rĩ, we nĩ ũrateithĩka ũrĩ mũini, ũrĩ mũmemerekia, ũrĩ comedian, nĩ ũrateithĩka? Tondũ ndikuona bata wa gũtwara event horo-inĩ ũthiĩ ũikare kũu na ndũgũteithĩka kĩrĩa ũkwendaga gũteithĩka. Harĩa ũngĩhota gũtwara event yaku na ũteithĩke rĩ, hau nĩho wagĩrĩire kũmĩtwara. So niĩ aini arĩa mũno tũkoragwo tũrĩ athiri twĩ mwe nao mekagĩra event ciao irabu-inĩ na ngoragwo ndĩ MC wa irabu-inĩ, na to rĩrĩa kũrĩ na aini, nginya hĩndĩ ĩrĩa rebi marenda gũkena ũguo. Why I do that? Kũrĩ hĩndĩ mũndũ aikaraga thĩ ĩno atoĩ purpose yake. Ũndũ ũyũ warehirwo thĩ ĩno wĩke atĩa? Niĩ Ngai nĩ andeithirie ngĩmenya purpose yakwa. Ngĩaria na gĩthũngũ, my purpose is to make people happy. Irrespective of where you are, I just make people happy. That is where I was born, that is where I'm here, and that is the life I live. Andũ maikare makenete. Ka mũrĩ kanitha-inĩ, ka mũrĩ kĩrabu-inĩ, ka mũrĩ kũ, people should be happy. Nĩkĩo thiaga kũrĩa andũ marĩ. Twanakuona mũno ũgĩ support One na kĩrĩa na njani ĩyo yaku ũngĩmwĩra atĩa? Nyox Wakata, apart from gukorwo nĩ tũrutĩte wĩra nake, nĩ my friend, a very good friend of mine. Na Nyox akoragwo arĩ mentor, na ũngĩcemania na Nyox in person, onawe no kũmwenda ũngĩmwenda, tondũ nĩ arĩ ideas, nĩ mũ creative na nĩ mathari, nĩ mũndũ ũngĩgũteithia mũno. So mũmũ expect gũkorwo mũkĩmuona onake arĩ event-inĩ ĩyo, tondũ ona gũtuĩka thikũ ici ndarakĩrehe mũgithi, tũtirarehe mũgithi nake, bado tũraruta wĩra onake kũrĩa kwa Inoro. So she is one of mentors na arĩa rĩu makĩũhĩgĩrĩire wĩra ũyũ mũno wa events na ũmemerekia. Karũndo, twarona show ingĩ cia Gĩkũyũ cia comedy cigĩũkaga cigĩthiraga. Hihi we wĩ ta mũthekithia rĩ, hihi gĩtũmi kĩa show ici itirũgamaga gwa kahinda karaihu nĩ kĩrĩkũ? Mbere mbere, show ya stand up comedy gũkorwo ũkĩmĩ sustain nĩ bataraga resources nyingĩ mũno mũno mũno. Mũndũ ũmwe arĩ wiki no aremwo nĩ kũmĩrũgamia. Nĩ yendaga andũ like minded mũkorwo mũrĩ hamwe, tondũ show nĩgetha ĩrani wega nĩ yendaga about crew ĩrĩ iki, nĩ yendaga crew ya andũ makĩrĩte andũ 30, like 30 people, crew theri hatarĩ mũndũ wonete on screen. Ũngĩambĩrĩria kuma na creative directors, ũke andũ metagwo camera people, ũke andũ metagwo ushering, ũke andũ arĩa rĩu magũkorwo makĩbanga na floor managers, ũke kĩndũ gĩgwĩtwo editing. Most of the media stations iria cingĩhota gũkorwo ikĩonania stand up comedy rĩ, no maremwo nĩ gũkorwo magĩkinyia kũhota kũgũra kĩbindi kĩu, tondũ nĩ kĩrĩ hinya mũno gũ produce. Stand up comedy is the hardest to produce. Ũguo kĩngĩkorwo gĩtarĩ na andũ like minded mũke hamwe, mũtakwamba gũtara mbeca, mũkorwo mũgĩcuti kĩbindi kĩu. What do I mean by like minded people? Ndĩrauga atĩrĩrĩ, hakorwo na harĩ na mũndũ ũgũka akorwo na kamera ciake na ndararĩhwo, hakorwo harĩ mũndũ ũgũka nĩ director, creative director, na ndakwamba gwĩtia mbeca nyingĩ nginya hĩndĩ ĩrĩa kĩbindi gĩkahota kwĩ establish kĩo kĩene, kĩambĩrĩrie gwĩtwara. Hĩndĩ ĩyo norĩo kĩngĩhota kũrũgama. Otherwise, mũndũ angiuga arenda kwambĩrĩria stand up comedy nĩgetha ĩthiage on air, nĩ ũrabatara gũkorwo ũrĩ na tũmirioni kadhaa. You need several millions. Ũguo support ĩyo nĩyo ĩrabatarania mũno nĩgetha twambĩrĩrie. However, all hope is not lost. Niĩ ndĩ na ma mũthenya ũmwe no tũgakorwo na kĩbindi kĩega mũno gĩgakorwo gĩgĩthiĩ media station-inĩ. Na ta rĩu tondũ nĩ gũkĩte media station nyingĩ mũno, nginya cia online, o mũndũ harĩa arĩ nĩ media station yake, ndĩ na ma rĩu no tũhote gũ sustain, no tũhote gũ sustain kĩbindi gĩa stand up. So kwĩna hope nene mũno. Maita maingĩ, karĩmbo, nĩ tuonaga andũ arĩa mareka magongona makoragwo makĩ-introduce event ciao maybe like 3 months kũrĩ igongona rĩao. Na we tuona wa introduce igongona rĩaku in less than a month, angĩkorwo igongona rĩaku nĩ rĩa 1st of September. No twende hihi ũtũtarĩrie nĩkĩ gĩatũmire ndũkana introduce igongona rĩaku ta mĩeri 2 kana mweri 1 mũhetũku. Na ũndũ ũcio ũngĩ, hihi nĩ watwĩra nĩ gũgakorwo na atangathi, nĩ gũgakorwo na aini, hihi no ũkorwo ũgĩtũtarĩria kana nĩ gũgagĩkorwo na maybe chief guest kana mũndũ ũgakorwo ũkĩhumba igongona rĩu rĩrĩ? Igongona rĩu, chief guest rĩ, ũrĩa ũconfirmĩte na akauga nĩ agoka rĩ, nĩ cambĩki wakwa, fan wakwa, mũndũ ũcio ũthikagĩrĩria, mũndũ ũcio ũnicambikiagĩra, mũndũ ũcio ũthikagĩrĩria hĩndĩ ĩrĩa ndĩramemerekia, na hihi mũrutwo ũcio ndathomithagia na aciari acio ndathomithagĩria ciana acio, nĩo tũgakorwo tũhete red carpet. Na gĩtũmi gĩa gũkorwo hihi ngiumia igongona rĩakwa 3 weeks before nĩ gũtuĩka atĩ niĩ ngoragwo ndĩ mũndũ simple. Onakorwo ndatigire warimũ rĩ, ngoro yakwa ĩkoragwo ĩrĩ o ya mwarimũ. O ũrĩa wonaga mwarimũ na tũmaũndũ twake tũtikoragwo atĩ tũkĩrĩ exaggerated, ti maũndũ atĩ magĩkoragwo makĩbangĩtwo atĩ magakĩendia guoya. Niĩ ngoro yakwa noyo ya mwarimũ. So rĩu niĩ no simplicity ũcio wakwa wa mwarimũ, nĩkĩo ndakiuga igongona rĩakwa andũ makũrĩmenya rĩu. Ningĩ arutwo aingĩ marĩ mũciĩ, arĩa hihi arĩa ndĩrakĩrigĩrĩirie gũthomithia, aciari arĩa ndĩrarigĩrĩirie gũthomithĩria ciana ciao, na nĩo mũno mũno ndĩrenda maka-attend igongona rĩrĩ. Ona atongoria onao no ndĩmetĩte, atongoria a bũrũri mũgima, atongoria kuma Nyĩrĩ County. Wona mauga nĩ magoka, ona ũmenye nĩ fans akwa. Ũguo chief guest nĩ ithuĩ tũrĩ ithuothe, mafans na mashabiki. Karwĩmbo, thabarĩ yaku ĩkoretwo ĩ nene na maybe weka dance TV. Has it been a journey ĩna mĩigua kana ũkoretwo wĩ very smooth, ũndũ ũngĩkiuga atĩ wauma haha wakinya haha? How has it been? Thabarĩ yakwa nĩ thabarĩ itahotaga gũtarĩria, ĩrĩ very straight, tondũ ĩthiaga yakinya handũ ĩgathiĩ direction ingĩ ona niĩ itagwĩciragia. Ngĩthiĩ kũrĩa Migori Teachers, ndieciragia nĩ ngatiga warimũ nginya ngĩthiĩ gwĩka higher education, tondũ nĩ ndekire a school based ĩrĩa ciana ihingaga mũndũ agathiĩ thiĩ na mbere na gĩthomo. Ndiecirĩtie atĩ harĩ handũ ngaiga maratathi ma education thĩ, ningĩ nyambĩrĩrie maũndũ megiĩ journalism na comedy. So thabarĩ yakwa ĩkoragwo ĩbangĩtwo anga nĩ Ngai, no njugire nĩ Ngai ũbangĩte thabarĩ ĩno, tondũ o ndathiĩ ndakinya handũ ĩthiaga ĩgathiĩ direction ĩngĩ, but to a better direction, always to a better direction. Ũguo thabarĩ yakwa niĩ ndingiuga atĩ handũ ingiuga atĩ nĩ ndĩtwo nĩ thĩna hĩndĩ ya ngĩetha kĩheo gĩa comedy, tondũ niĩ ndagwĩrĩirio moko-inĩ mega. Ngĩrĩkia teaching ũguo ndokire ngwĩrĩire kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo Churchill. So Churchill anjoya, ngĩthiĩ na mbere na kĩheo gĩkĩ gĩa comedy. So ndingiuga atĩ kũndũ ndakorire stumbling block ũrĩa mũndũ augaga atĩ niĩ anga ndakomaga thĩ, anga ngĩhostwo, anga kũ, anga ngĩkorwo ngĩrĩo nĩ thĩna mũno ngĩgeria gũkinyĩra kĩheo gĩkĩ. Niĩ tiga ndũgamire haha hena niĩ atĩ nĩgetha ngĩoneke ta mũndũ struggle mũno. Niĩ hĩndĩ ĩrĩa ndastruggle nĩ ngĩthoma, ndarĩkia struggle ciakwa hĩndĩ ĩyo ya gũthoma rĩ, ũhoro wa gũka na gũkinya hau ndĩ, ndingiuga atĩ nĩ ngĩcemanĩtie na mĩigua ta ĩrĩa andũ magĩcemanagia nayo. However, ndikĩagĩte tũ challenges kamwe kana twĩrĩ, o tũrĩa tu twa kawaida, which I don't think it is ũndũ atĩ ũkĩrĩ mũnene. So niĩ thabarĩ yakwa rĩ, ndĩkoretwo atĩ ĩrĩ na stumbling block nyingĩ, tondũ nĩ wakĩigua ndauma haha nĩ gũka nyingĩrĩte haha straight. Ngagĩcokeria Ngai ngatho mũno, na nĩkĩo ndĩrenda tũkorwo tũgĩcokeria ngatho Ngai ngatho nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio. Karwĩmbo, from after hiyo first, tũra expect kĩ? After first nĩ tũra expect maũndũ maingĩ mũno mega thĩinĩ wa comedy. Nĩ tũgũkorwo tũkĩambĩrĩria, hakwa niĩ personally nĩ ngoragwo ngĩciria ũhoro wa gũgakorwo na bank of actors, kabengi ka athaki a mĩthako ya ngerekano. Ngurubu-inĩ iria mũno tũkoragwo cia comedians, cia actors, nĩwonaga hĩndĩ ĩmwe mũndũ ageretie gwetha character fulani akamĩaga. Ũkaigua mũndũ arauga no nyende kana kangĩ ka advert rĩngĩ ya iria fulani, kana gakorwo kahana ũũ, gakorwo kahana ũũ. Ũgakora ithuothe gũtirĩ mũndũ wĩna kana ta kau. Ũkaigua mũndũ ũngĩ arauga hau ngurubu-inĩ, nĩ ndĩrenda gũkorwo ngĩshoot rĩngĩ series, na nĩ ndĩrenda mũndũ wa age ĩno nginya age ĩno, akorwo arĩ mwerũ kana mũirũ, akorwo arĩ mũkuhĩ. Ũkona tũtirĩ. Ũkaigua mũndũ ũngĩ o hau auga nĩ ndĩrenda actor ũmwe ũngĩkorwo akĩact ta mũthigari, akorwo na mwĩrĩ ta wa mũthigari, akorwo arĩ na accent ya mũthigari. Ũgakora tũtirĩ. So niĩ after first nĩ ndĩrenda gũkorwo tũkĩbanga a bank of actors, atĩ wona twabatara tũgakorwo twĩna handũ tũngĩruta. Number two, a bank of MCs. Ma MC nĩ kũhũranĩra tũhũranagĩra, tũhũranagĩra thimũ inbox. Ĩ we ng'ania wĩ wĩra mũthenya mũna, hena wĩra ũrĩ ho ĩ wa rũracio ĩ, hena kũndũ kũratinio kĩande ĩ, ta njĩra mũndũ ũngĩndinithĩria kĩande wega. If we would have a bank, tondũ event itithiraga, na event nĩ irĩ mbeca, itithiraga. So korwo no tũkorwo na a bank of MCs, a bank of actors, a bank of tuge ta dancers, tũwona twabatara akorwo nĩ kũndũ kũrathio igongona rĩa ũndũire, nĩ tũĩ harĩa tũngĩruta dancers, na no tũtũme client, thiĩ page fulani kana thiĩ handũ fulani ũrore dancers arĩa magũgũkenia. That is my idea. Nayo nĩyo ingĩenda tũkorwo nayo, atĩ nĩ tũgũkorwo twĩna network ĩyo, that network ya kũmenya ũyũ no tũmuone hana, ũyũ no tũmuone hana. Kana rĩngĩ nĩ ũkoraga mũndũ ethire mũndũ wa live streaming, ndũramenya nũ wĩ wĩra, ndũramenya nũ ũtarĩ wĩra. If we can have that at a click of a button, ũguo atĩ no wĩre client. Thiĩ website fulani, ũthiĩ ũrore ũrĩa ũkwenda na contact ciake irĩ hau. It can be a very good idea. Ĩyo nĩyo ndĩrenda tũkorwo tũgĩ ĩciarwo mũthenya ũcio na ĩkorwo ĩkĩrerwo. Wow, thank you very much. Tukĩrĩkĩria tondũ nĩ tũgwetha rĩngĩ na rĩngĩ your parting shot. Yes. Ũrĩa ingiuga, no njugire in this era ya comedy ĩrĩa tũreka, ya nyĩmbo iria tũraina, ya acting ĩrĩa tũra act, nĩ kũrĩ na mĩaramano. Kwĩna mĩaramano, ti rĩrĩa mũndũ atindaga akuĩte rwĩmbo rwake ũguo akĩũrũra agĩetha media station ya kũmũthakĩra. Artist ithuothe tũkĩre tũhũthĩre platform ici rĩu irĩ kuo. Akorwo nĩ ta content creators, nao mokĩre ma create content yao makĩmenyaga atĩ to nginya ũtegemee atĩ managing director wa kambuni fulani nĩgetha kĩheo gĩaku gĩkorwo gĩgĩthiĩ hau hangĩ. Nĩ tũkĩre tũtindĩke iheo citũ na mbere ithuothe, mũndũ wothe ũrĩ art industry nĩ njarie na nĩ broad, na kwĩna mwaramano, mĩaramano nĩ mĩingĩ, tũmĩhũthĩre na tũmĩhũthĩre positively nĩgetha tũikie kĩndũ mũhuko, tũrere ciana, tũthiĩ mbere. Asante sana. Mũthenya ũcio wa mweri 1 tũgagĩcemania kũrĩa Nyĩrĩ.